Mukana wa bururi kugumirwo ni mbura ya EL-NINO ni urekereirio ni ruhonge rwa urathi wa RIERA ari njira ya guteithiriria a Kenya na honge itiganite kwihariria kung'ethanira na maumirira mayo. Wikuhutio na njira nene ni gitaru gia gatagati wa bururi gukirikana mbura ya muigana wa milimita 700 iria ni gikiro kia iguru muno niyo iguthandana kwambiriria kiumia gia keri na gatatu mweri-ini wa IKUMI nginyagia mweri-ini wa Januari mwaka ukite. Running from October to December season constitutes an important season in Kenya in terms of rainfall, particularly in the central and eastern parts of the country. The highest seasonal rainfall amounts, which would be greater than 700 millimeters, are normally recorded over the central highlands. Akirekereria ndumiriri ino murugamiriri munene wa ruhonge rwa urathi wa RIERA Ndagĩtarĩ David Gĩkungu oigĩte kaunti iria ikuhutio na njĩra nene nĩ hamwe na Nairobi, Nyandarua, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Laikipia Irathĩro, Meru, Embu na Tharaka Nithi. Kaunti hizi zinatarajiwa kupokea mvua za mara kwa mara katika msimu huu wa vuli. Mvua inatarajiwa kuzidi ile ya kawaida katika msimu wa vuli. Mgao wa mvua hizi unatarajiwa kuwa wa kuridhisha, hasa kwa wakati na nafasi. Tiga gĩcigo gĩa gatagati wa bururi mbura ĩno nĩ kũgũmĩra kaunti cia Ikamba-inĩ, Gĩthumo, Western Kenya na mwena wa gĩcũa-inĩ mbura ĩno ĩgĩtanywo kwambĩrĩria mweri twerekeire wa kenda. Utabiri wa mvua nyingi zinazotarajiwa katika msimu wa vuli mwaka huu katika mwezi wa Oktoba hadi Disemba zinatarajiwa kuleta athari kali na pia mazuri kwa sekta mbalimbali. Kuna mbura ya EL-NINO yagomeire bururi miaka 26 mihituku na gucungiriria ikuũ na hathara nene, aikari na atongoria kuma gĩcigo gĩa gatagati wa bururi ni moritio kwihariria kuhurana na matuĩka makiria kaunti-inĩ ya Murang'a. There is a risk of flooding and that is waterlogging, leading also to erosion of soil where the soils are not well managed. Mogwati mangĩ nĩ mũiyũro wa njũĩ na ndemu igĩtanywo gũthereria mĩciĩ na tabarĩra cia ũthii wa na mbere Mount Kenya na icigo ingĩ bũrũri-inĩ. For Gilgil and such areas, Baringo is also known, especially Baringo North and Central constituencies, to have mudslides. In Murang'a County, in the slopey areas of Murang'a, and the areas around Kilungu in Makueni County. Mbura ĩno ningĩ nĩ ĩtanyĩtwo kũrehe mĩrimũ ya andũ na mahiũ ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa magetha. Kuona matũra maingĩ mwena wa Gĩtarĩ na gĩtarũ kĩa Rift Valley magakorwo makĩgetha mbembe. Harvest in time, and also we shall be the ministry will be providing dryers through the National Cereals and Produce Board, so you can be able to access these to dry your maize so that you don't experience post-harvest losses, and also so that we avoid aflatoxin contamination. During this time, aflatoxin contamination is very high. Natiga mogwati mbura ĩno nĩ gũkorwo ĩrĩ ũguni harĩ ũkũria wa irio na gũteithĩrĩria kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. For double agricultural commodities, this is expected around maybe December, January, February. We expect to get enhanced or maybe reduced prices, especially so with the short-term crops. Thutha mũkana ũyũ kũrekererio rĩu honge citiganĩte cia thirikari na andũ kĩũmbe nĩ morĩtio kũgathĩka mĩbango mĩrũmu ya kũgitĩra mogwati ma mbura ya EL-NINO. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.